Amen. Mama tusalimie. Ndewakena. Ndegu yuko ndeta kwa Nyambere. Ndemam. Kamuda ni makofi. Ile mwanake umugutigarite. Mwanake wewe nyambo ikienda gishuke weru na maraki ukandi ndu wa ndenda gwika advertisement hanini bishop gujetiketi apostle huyu mwanake na kenegeretie muno ni aragaga kwaria natu na ngusia ni mwanake muramwona ni nyo ndiramujeria aria matari natu baraka kuja hapa augeri twatu na ndukathi na mbere bathikiriria no uge mutigo kwa Ngai nĩ mwega. Ndakũgeithia inyuothe mũrĩega. Niĩ ngĩwendi na gĩthũngũ. Ona ingĩruge monyue ndingĩnyita kĩ. Nyitagwo kanitha gakũria how are you? Bari yako mwathani arogocwo. Njĩtagwo Nyambere kana Elizabeth. Jesũ nĩ mwathani akenagia ngoro ĩno yakwa. Ndĩmwĩraga nĩngwenda ndũrie nginya mũico wa mahinda. Ngai aromwenda na gwĩka maũndũ mega na mũtũge. Na ujetikerie ndi apostle ndongererie no nginyerie baba nginyerie Karonzo nginyerie Eugene Wambaro Martha Karua na Kioni na andũ acio nginya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta muno ndwanyita ni mũrimũ ũranyitire mũtumia wa Kalonzo mũno nĩ tũngĩrokire nake handũ harĩkũ ona Uhuru nĩ ngũmũrehera handũ harĩkũ ona baba nĩ ngũmũrehera handũ harĩkũ othe me mwena ũrĩa nĩ ngũmarehera na tondũ nĩ principal wa Azimio na very recently nĩ tũkwambĩrĩria kĩama kĩa Mount Kenya kĩama gĩa kĩ tukorwo twĩ hamwe ithuothe na tũhoerwo na mahoya maingĩ biũ na nĩ tũgũthiĩ wega mũririkane ũhoro wa mwanake wa mũhĩko Mwangi nĩ tũmũrĩkĩrie nyũmba na 31st mũririkane tũrathiĩ kũrĩa Kabiro-inĩ nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mwaka mwe ingiuga nĩ mũrathimwo nĩ gũgwĩtĩtie mwanake ndũkĩyani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya Sami kwa majina naitwa Barak Odero. Sasa kwa hii kabineti ya chairman mimi ndio nasimamia mavijana na mimi ndio kigogo wake huko sehemu ya Nyanza. So mimi tunaomba sisi nyinyi watu wa Mount Kenya mshikilie chairman. Na sisi tunategea ni nyinyi kumweka kama kingpin, alafu sasa yeye imebaki unajua kama sisi pia tuna kingpin, si ndio? Yes. So na mavijana huko sisi tunategea sasa nikishati za kaa nyinyi, sisi tunakuja tunawashikilia kutoka upande mwingine, si ndio? Asante sana. Asante, wacha tusalimiwe na mama ndio akae. Ametubariki sana kwa jiko kwa miaka mingi. Mwike wega. Amurathime, arathime atumia anyu, mawĩra manyu, maũndũ-inĩ manyu mothe. Mũthiĩ na njĩra ĩna tha, inyuĩ mũtirakua. Gũtũũra muoyo, mũgocaga rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩguo. Twauga harĩa nĩ Synagogue of Hope Ituĩraria Church yũkaingana nĩguo. Nĩguo ona coalition itiĩkagwo cia makanitha nĩguo-rĩ reke tuona kaũndũ tũgoka kũndũ gũkũ na rĩu nĩgetha tũrathimwo mũno makĩria kana tiguo na Ngai amũririkane na mũririkane nĩtwagĩrĩire gũkorwo tũgĩcera makanitha mothe no rĩ tũkambagĩrĩria ha